Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ nyitanĩire na rũhonge rwa DCI na Commission ya Mĩgũnda bũrũri-inĩ NRC gũcokia mĩgũnda ya mũingĩ ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩhũthĩka na tabarĩra cia mũingĩ, no thaa ici ĩgwatĩirwo nĩ andũ kĩũmbe. Ithuĩ ti mbara twĩnayo na mũndũ, no kĩrĩa tũraiga atĩ reke andũ marĩe thithino yake yao o ũrĩa kĩrĩkanĩro kiugĩte. Wenda kũgũra kamũgũnda ũgathiĩ ũgathũkũma ũkamenya ũrĩa gakuota koimaga. No ti gũtuĩka atĩ wona wenda mũgũnda atĩ nĩ gũthiĩ gũcaria mabu-inĩ kũrĩa kwĩ mĩgũnda yanengeranĩtwo ya gwakĩra raia gũtuĩka atĩ kũu nĩkuo we ũgũthiĩ kũrĩa. Ũguo nĩ ũndũ ũmwe tũregete, na ĩno ya raia nĩ ĩgũcokio thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Arĩa megwatĩire mĩgũnda ĩno ĩrĩa kũringana na Ngabana Wamatangi nĩ makĩria ma ĩka 720 guothe kaunti-inĩ, na arĩa megwatĩire nĩ makĩria ma 100,000 nĩ mekwandĩkithio ngathĩti-inĩ nĩguo meyumĩrie gwĩtetera na gũtarĩria ũrĩa megwatĩire mĩgũnda ĩno. No tũtiroiga atĩ othe ngiri nĩ megũcokia rũciũ. Tũrenda mũndũ akarehe maratathi make tũkamathuthuria tondũ na ithuĩ mũndũ twĩkĩrĩte hau ena maratathi na ithuĩ twĩna maitũ ma thirikari. Nĩkĩo tũrenda rĩu mũndũ arehe agatwĩra atĩrĩrĩ, maya makwa rĩ ndakĩonire mũgũnda na njĩra ĩno, ndaheirwo nĩ mũndũ ng'ania kana ndarĩhire mbeca ici. Tuona nĩ ũndũ warĩ wa ma na watũmĩrire mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire. Tũtirĩ na mbara na mũndũ ũcio, nĩguo ndĩraingĩra gũteterithia. Kũringana na Moru Harake ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya kaunti wabici-inĩ ya Commission ya Mĩgũnda NLC, augĩte gũkinyĩria rĩu mĩgũnda 6 ĩrĩa ĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa nĩ ĩcoketio na taitũ ciayo ikaneanwo kũrĩ Ngavana. There are 6 of them. I want to read them out. Tinganga, Chianda, Block 1, 748, 1706, 799, 2178, and 2220. They are meant for open space, 2 open spaces, cattle dip, spring, and a market. So altogether there are 6 titles, and these are what I would want to officially hand over to the governor. Thirikari ĩheanĩte thikũ 60 kũrĩ arĩa megwatĩire mĩgũnda ĩno kũmĩcokia mbere ya thirikari ĩmoeire makinya ma watho. Tũraiga twarĩkia kwandĩkithia ngathĩti-inĩ rĩ, tũraheana andũ thikũ 60 nĩ tũkorwo tũrĩkanĩtie na mũndũ nĩgetha ũhoro ũcio ũthiĩ wega Kiambu yagĩre. Mĩingĩ ya mĩgũnda ĩrĩa ĩgwatĩirwo nĩ kũrĩa gwatigĩtwo kũrĩ gwakĩra mũingĩ thoko, thitĩnji cia matatũ, mĩnanda na mĩgũnda ya thibitarĩ matũũra-inĩ. Nĩ tũrahoya mũno ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ woete mũgũnda wa kaunti, nĩ tũrahoya tũcokerie nĩguo tũhote kũrutĩra andũ na gwaka indo iria ciothe tũrabatara gwaka, ECD, thibitarĩ ona iharo, nĩguo tũhote ciana citũ cihote gũteithĩka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.